Wodi-inĩ ya Kanjuĩrĩ Olkalou nĩkuo thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maaĩ yenjete ndobori thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wanjũra, wĩra ũrĩa ũthũrimĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa maaĩ Ian Thande. In Kanjura Primary School in Kanjuĩrĩ Ridge Ward to just inspect and look at the works that are going on under one of our programs called microirrigation in schools. The microirrigation in schools program is a program that drills boreholes and provides storage facilities and reticulation system and irrigation facilities for open field irrigation and greenhouses. Thande augĩte tabarĩra ĩno yarĩkĩrĩra ĩtanyĩtwo kũguna arutwo makĩria ma 300 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Wanjũra, na oho kũgacĩrithia ũrĩmi kũhĩtũkĩra ũitĩrĩria wa maaĩ matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie thukuru ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũteti kuma Olkalou George wa Mbogo. Merirĩria na matanyo ma andũ aya gũkũ gwitũ nĩ ũrĩmi, tondũ gũkũ mĩgũnda nĩ mĩnene ĩho ya kũrĩma, kaingĩ nĩ maremwo nĩ kũrĩma tondũ marĩmaga rĩrĩa kwĩna mbura, na rĩrĩa kwĩna mbura noguo irio kana thogora ũthiaga thĩ rĩrĩa marenda kwendia. No rĩu tondũ marĩmaga na maaĩ ma borehole, nĩ kuga no mahotage kũrĩma kahinda karĩa kwĩna wagi wa irio, na nĩ kuga hĩndĩ ĩyo nĩ mahotaga kwendia irio ciao rĩrĩa thogora wĩ mwega. Ngakiuga merirĩria makwa ta mũtongoria nĩ magũtongoria andũ arĩa mangĩhota kũreherwo maendeleo, na ndĩrona rĩu kahinda gaka thirikari ĩrutĩte maũndũ maingĩ mũno, na ndĩrona andũ aingĩ rĩmwe makĩrakara kana makĩigua ũũru nĩ maũndũ marĩa thirikari ĩtũreheire. Ngauga nĩ wega andũ othe endi wega metĩkĩre atĩ maendeleo nĩmo tũcaragia. Mwena-inĩ wao aikari arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno ya maaĩ meranĩire kũgacĩrithia ũrĩmi wa irio, na makĩria kĩmera-inĩ kĩa riũa rĩrĩa magetha makoragwo na thogora mwega. Ũtiĩ twanyua tũmaaĩ twega ta tũtũ twanyua mũthenya wa ũmũthĩ, tũtũhũthagĩra maaĩ ma irima, tũtecekaga nĩ gũtaha maaĩ na mĩtũngi. Nĩkĩo tũracokeria mheshimiwa witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehera maendeleo gũkũ gwitũ. Nĩ tũracokeria thirikari ĩno ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehera maendeleo, barabara, maaĩ ta maya. Tarĩu niĩ ndĩna ciana 3-4 gũkũ primary na cia maaĩ mamu o gũkũ cirauma na mũtũngi wa lita 10, ciana 2 igoka ikuanĩire, icio ingĩ ikamakuĩra mabuku. Kwoguo rĩu nĩ ndona nĩ mahũthĩrwo, tondũ rĩu nĩ marĩhotaga o mũndũ gũka na gĩbũyũ kĩ na agakua bagi yake agoka agataha maaĩ haha na agathiĩ agathambia kĩrathi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.